Mũmbunge wa Kĩgumo Ruthu Wangari wa Mwaniki nĩ andĩkithĩtie kĩgĩna gĩa CDF kĩgayagwo kũringana na wĩingĩ wa andũ, akiuga icigo iria andũ marĩ aingĩ nĩ hinyĩrĩrĩkaga kuona arutwo arĩa maheagwo basarĩ mekoraga makĩheo mbeca nini. Mĩario ĩno amĩarĩtie arĩ gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge kũrĩa arekereirie kĩgĩna kĩa mirioni 31 kũrĩa mirioni 21 cirathiĩ harĩ ũkũria wa macukuru, nacio mirioni 10 gĩteithĩrĩria ciana iria ciumĩte mĩciĩ hinyĩrĩrĩkĩte. Ũgai wa mbeca nĩ wagĩrĩirwo ũrorwo rĩngĩ nororwo kwa njĩra yagĩrĩire, tondũ ũngĩrora wahota gũkorwo hena mũndũ gĩikaro gĩake kĩa mbunge kĩna andũ ta 10,000 kana 5,000 kana 20,000, nawe wĩna andũ 40,000, 100,000 nginya ta Ruiru nĩ 160, no mũraheo CDF igana-inĩ. No twende handũ hau harorwo. Ũkĩrĩ ũguo mũmbunge ũyũ nĩ ahoete bodi yegiĩ kĩgĩna gĩa CDF gũkorwo ĩkĩrora ũgai ũyũ na kũhe ũritũ icigo iria cina ũingĩ wa andũ, ũndũ ũrĩa aciari manyitĩte guoko na njĩra nene, makiuga rĩmwe ciana iheagwo mbeca matoĩ kana nĩ makaheo rita rĩngĩ. Kũndũ hihi kũrĩa rĩngĩ kuonekaga ta gũtigatigĩte na thũ gĩũkũria nĩ maheagwo mbeca cia equalization, no nona rĩu ningĩ macokaga rĩngĩ magakĩheo CDF na rĩngĩ ũkonona nĩ marahota gũsponsor mwana agathome Rũraya, no ithuĩ ahota gũsponsor mwana bure ahote gũthoma thĩinĩ wa secondary school. Koguo ũndũ ũcio nĩ tũrenda CDF board ĩrore ũndũ ũcio. Ũguo ndĩrenda kuga mahinda marĩa thirikari iraheana mbeca kerore population ya andũ arĩa marabatara mbeca, akorwo nĩ mwana nĩ atuĩka nĩ aheo thiringi 5,000 na araingĩra secondary ya thirikari, na mbeca icio ndarĩ na mwĩhoko kana nĩ akaheo hĩndĩ ĩngĩ. Ningĩenda kũroragwo na ũingĩ wa ũrĩa matũra mahana kana kaunti ihana, nĩgetha gũtikanagĩe na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũhinyĩrĩrĩku. Na nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagĩa na namba ya andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ, mũmbunge ũyũ nĩ anyitĩte guoko ndari gwĩkwo na njĩra ya macini ya biometric nĩguo gwĩthema gũcokera mahĩtia marĩa meyumĩrĩtie mwaka wa 2009. Ũhoro ũcio wa biometric nĩ tũnyitĩte mbaru mũno niĩ taniĩ hakwa, tondũ nĩ tũrenda ũndũ wa ũma wa kũmenya atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ andũ aigana meho, na nĩgetha ũkagĩa na ũigĩrĩrĩki ona rĩrĩa tũreciria ũhoro wa development. Mũingĩ ũkĩũria mĩhang'o ya ũtarani ĩkorwo ĩna ũigĩrĩrĩki nĩguo gũtigĩrĩra thirikari nĩ yagĩa na namba ya andũ arĩa marĩ kuo nĩguo kũmahotithia kũgaya igĩna cia ũkũria wa matũra. Koguo toguo maraugire nĩ megũtara na tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, nĩ wega ũguo nĩ kwagĩrĩire ũguo mũno. Tũrenda kĩndũ gĩtagwo transparency, na nĩkĩo ndĩraunga mũkono ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo biometric regarding nĩ cikũhũthĩra mbeca cigana. Kĩribotera Njata TV kuma Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.